Inoro TV de county ya Nairobi jitagwo Gathoni wa Jehia. Ni gatho nyingi muno Gathoni wa Jehia ni riboti twako tukirumirira muno muthenya wa rucio tugithie na mbere mbunge ya Kiambu ni itiritie kwaririria ndereti ya kuhitukia andu 10 aria mamuritwo ni Governor Kimani Wamatangi gutuika ma CEC. Ndereti no irariririo nginya tariki 22 mweri-ini uyu. Governor akiuga ati niahete ajumbe ihinda na wiathi wao uria makwenda kwaririria ndereti no kuona ati wira no tungata wa muingi no urathie na mbere. I can see there is the whole member for Kino. Thutha wa ndereti ya kwaririria uria aria 10 mendekithitio gutuika ma CEC kuhiuha mbunge-ini ya Kiambu, riu ndereti no nitiriirio nginya tariki 22 mweri uyu. Number 1191, I wish to put the question that the debate be now adjourned pursuant to standing order number 119 subsection 1. May as many as of a similar opinion say aye. Ndereti ino igicokereria ma MCA ni mahetwo wiathi na ihinda riganu ria kumeririria na gutua matua mao mateguthingirerio. Twikirite andu turamekiria tondu turenda mahitukio mari othe na koguo hatire mundu turanengeranite tondu tutirenda hitukio no ni wira wa county assembly marore maritwa mau marore andu aria mekiritwo ho marikia kumarora macoke matucokerie mamahitukie maithu na ithu tuke twambiririe wira no uria ndirigire na uria ndaiga ni atiriri wira wa abunge a county assembly ni korora maritwa mau gwakinya ihinda ria kumarora marie macoke mahitukie maturehe. Kuringana na Governor Wamatangi, wira ndurugamite kuona kiwatho kuri na ma CEC aria mari wabici na uguo mbunge ina wiathi wayo. Iwe ta mwena wa executive wa county tondu no turathie na mbere na wira hatire handu orona hamwe turathie tukahengeshana na andu a county assembly turenda moihinda ria marenda hinda muswada urathire kuria thini wa mbunge ira marigire ni marenda muongererwo ihinda ria kurora na ithu turaiga ni wega reke muongererwo ihinda marore macoke thini wa assembly mariririe ni meguturehera maritwa ma andu aitu na tuthina mbere na wira. Ma MCA mendekithitie kwaririria o mundu kiumbe kuringana na uria ahitukitio ni kamiti ya bunge ya wamurani. Uria mutongoria wa aria aingi bunge-ini ino arendekithitie ati othe 10 mariririo mari hamwe na kuhitukio kana kuregwo me hamwe. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.